Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩingĩrania na maũndũ matarĩ na ũguni na mũthia gũkorwo makĩmatindĩka ceke mĩtũrĩre-inĩ yao. Kanitha wa Maranatha Faith Assembly ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Thika nĩ ũtũnganĩtie gĩikaro gĩa gũtara na gũcokanĩria mbeũ njĩthĩ aya. Akĩaria thutha wa ũtabania wa kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa gĩtabanagio oro mweri rita rĩmwe kanitha-inĩ ũyũ, Pastor Ephraim Mũirũrĩ nĩ augĩte muoroto wa mũbango ũyũ ũkoragwo arĩ ũrĩa wa ũtũngania wa motaro na gũthara mbeũ njĩthĩ mũtorongo-inĩ wa maũndũ kĩhĩri na marĩa mamang'ethagĩra oro gwakĩa. Nĩ tũkoragwo na kĩgomano kĩa yuthi o mweri tũkĩgeria kũmarĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahappen ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ta rĩu nĩ kũritũ mũno nĩ ũndũ wa COVID-19. So ciana nyingĩ kana anake aingĩ matirĩ cukuru, a university matirĩ kuo, kana hĩndĩ maragĩcoka kahora no primary aingĩ makagĩa nginya mahu, aingĩ makanyitwo gũkũ makĩiya, tukaigua tha mũno nĩ ũndũ wa rũciũ rwa mbeũ itũ njĩthĩ rũtirĩ ho, ona economy rĩa bũrũri rĩgathũka. Akĩhutia ciĩgiĩ maũndũ marĩa ciũngano ici ikinyanĩirie, Pastor Mũirũrĩ nĩ augĩte nĩ akenete nĩ mogarũrũku marĩa aingĩ a mbeũ njĩthĩ aya magereire, akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno gĩake gwoka nĩ kũgarũrĩra mĩtũrĩre ya njamba ici njĩthĩ bũrũri-inĩ. Ecidirie atĩ o mweri tũgekaga mĩcemanio ĩno na nĩgetha tũkahotaga kũmera maũndũ merĩ matatũ, nĩ tondũ no tũteithie ũrĩa ũtaingĩrĩte kaburi-inĩ. Nĩ ũndũ rĩu nĩ tũkoretwo na mĩcemanio ĩno rĩ, kwĩna change nene mũno. Youth nĩ maroka kũrĩ niĩ makauga atĩrĩrĩ, no twende rĩu kwĩruta kĩnanda gĩa kũhũra, no twende kũmenya kũhũra ngita, ona kana no twende ũtũhege kamweke kanini na gũkũ nja rĩrĩa ndĩrathiĩ kũhunjia na nja tũkameta nĩgetha magoka tũkamahe ndagĩka 10 na ũndũ ũcio nĩ ndĩrona wĩna bata mũno. Harĩ arĩa nao makoretwo magĩtũngana igomano-inĩ ici cia motaro harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩirie moguni marĩa makoretwo mamũkĩrĩte mũno makĩria kumia rĩrĩa mathukuru makorirwo makĩhingwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kũeria mbeũ njĩthĩ atĩ tuge ta andũ arĩa marĩkirie cukuru gũkũ nja nĩ ũthomete no kaĩ gũkũ nja mawĩra matironeka ũguo na ihenya, amba wĩke wĩra ũrĩa ũrona na ucio wambe ũkũnyitĩrĩre. Kenye imenileta huku hivi ni kufunza kukaa kama venye niko na talent, venye naweza tumia talent yangu kujifunza kukaa kama maybe sahii tuko nyumbani kujifunza kukaa na vijana. Na kuona Mũgĩkũyũ augaga karũri gĩgetagĩrĩria kamũkwa harĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtukania na ũnyui wa njohi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia marĩkia mathukuru hihi nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra, nĩ mahinyĩrĩirio methemane na ũthutũkania wa mawĩra na mũndũ arute wĩra o ũrĩa ona mbere ya arĩkĩtie gũkorwo akĩona wĩra o ũrĩa akorirwo agĩthomera. Ningĩ ndakwĩra mbeũ njĩthĩ atĩ bata no kwĩtĩkĩra na kũmenya atĩ gĩtũmi gĩaku gĩa gũthiĩ kana gũthiĩ cukuru wathiaga ndwathiaga gũthoma nĩgetha wandĩkwo kana ũthiĩ wandĩkwo kana mbia iria atĩ gĩthomo gĩaku wathomaga nĩgetha ũrĩhwo mbia ta icio. Ĩndĩ mũndũ wĩra ũrĩa kana opportunity ĩrĩa yonekana nĩ wega mũndũ kwĩrutĩra na kũruta na moko make na ũtekũrora atĩ kana nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta as long as nĩ mbeca iroka. Kwarĩria youth ona noguo tũramaruta thĩinĩ wa seminar-inĩ ici citũ, nĩ warĩkire university ona ũgĩka diploma na masters icio ciothe cirĩ ho, no rĩrĩ nĩ tondũ no ũretha wĩra rĩ, kũngĩoneka kawĩra kanini ona kũhĩhia mbembe no wĩra, nĩ tondũ nginya ciringi ĩrĩa ĩngiuma hau mbembe-inĩ ndĩyandĩkaga mbembe, ĩkoragwo ĩ ciringi o ta iria ingĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga bengi. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.